Nĩ rũcinĩ ũngĩrwega ndĩrakũnyita ũgeni ngĩhoka ũrĩa ũkũraria thayũ nĩgetha tũrung'e marĩa mamũtetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwĩra ngathĩti ciandĩkaga maũndũ marĩa ciandĩka na ithuĩ wĩra witũ Moses Kanyina TV tũkĩrora ngathĩti icio tũkĩbucia rĩa kerĩ tũgakorwo tũtaũrĩte ndeto ĩyo na rũthiomi ũkũigua wega rwa Gĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyina na rĩu tũkĩambĩrĩria gũtarĩ kũrĩa marĩgu na marĩa mamũtetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Oria ngwĩraga Mũgĩkũyũ atandagia mwere na mũkombi thĩinĩ wa kĩandarũa gĩake nĩgetha athure agĩcungaga na agĩthimaga. Ũguo na ithuĩ noguo tũigagĩrĩra ngathĩti cia gũkũ bũrũri-inĩ kĩandarũa kĩa magathĩti nĩgetha tũkang'etia marĩa mamũtetwo rangi. Ngwĩkĩragĩra ngathĩti ciarĩ haha ngacoka ngathi ngũhutĩirie ĩmwe kwa ĩmwe. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard nĩcio twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩragĩkiuga atĩ revealed a secret of MP's Somalia trip. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩragĩkiuga scrabble for Kenya. Nĩ marĩa mamũtetwo rangi haha igũrũ ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu nĩ kũingĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe marĩa mamũtetwo rangi o ngathĩti o ngathĩti. Ngathĩti ya Daily Nation yoete karamu karangi mũtungu ĩkandĩka revealed secret of MP's Somalia trip. Yandĩka ũguo ĩgacoka ĩkaigĩrĩra headline ĩyo karatathi-inĩ ka rangi wa white. Ĩragĩkiuga nĩ kũhithĩrĩtio thiri ya ambunge a Kenya arĩa marathiĩte bũrũri-inĩ mũtalũkangĩre kĩmbara wa Somalia, na gũgagĩtuĩka rĩu nĩ maratuĩrio marathiĩte gwĩka atĩa. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkĩonania ambunge aya magĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Somalia nĩ Wajir East MP Rashid Kassim, Mandera East Omar Salah Maalim, Lagdela Mohamed Haya na Kulo Maalim wa Banisa. Rĩu makiuma ndege ya Jomo Kenyatta International JKIA yesterday nĩ mũthenya wa ira rĩrĩa marahũndũkaga agũkũ bũrũri-inĩ. Kũragĩtuĩka marathiĩte bũrũri-inĩ wa Somalia mataramenyekana, na rĩu gũkagĩa na ciũria iroranio cia ũrĩa marathiĩte na hitho gwĩka bũrũri-inĩ wa Somalia na makĩria mũciĩ-inĩ wa Mogadishu kũrĩa kũratuĩka marathire maranyitwo ageni ni president wa bũrũri ũcio Abdullahi Farmajo, kũrĩa kũrerekana kwaya gũkorwo kũrĩ maũndũ mararagĩrĩria gatagatĩ ga Kenya na bũrũri ũcio mũtalũkangĩre kĩmbara wa Somalia, no thirikari ndĩroĩ tondũ amu marathiĩte na hitho. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation page ya mbere. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ũrandĩka ngathĩti ĩno hathĩ no yandĩkĩte crucial for travelers from Italy South Korea. Ngathĩti ĩno ngĩtua gũgũtaũrĩra ĩragĩkiuga atĩ athii kuma Italy, South Korea na Iran rĩu onao nĩ marĩkoragwo makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ magakorwo no kinya makorwo makĩendekana makorwo mekĩtwo ũthuthuria kamino nĩ ũndũ matigakorwo maya gũkorwo na vairasi cia mũrimũ wa coronavirus ũrĩa rĩu ũretwo COVID-19. Kũragĩtuĩka atĩ timu ya COVID-19 ya ũhoro wa COVID-19 mũthenya wa ira nĩ maraugire no kinya moe njĩra mwanya mwanya iria magũkorwo makĩrora na iria ciendekithĩtio nĩ kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa WHO. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ hinya kana task force ĩrĩa ĩtongoretio nĩ minister mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe, na aragĩkiuga atĩ rĩu magũkorwo magĩthuthuria ndeto ĩno na kinyi mũno gũtigĩrĩra gũtirĩ ũgwati ũngĩkĩka. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere gatagatĩ kana tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ ĩno page ya gatatũ. Rĩu marĩa mamũtetwo rangi tũmamotamotore tuone mahana atĩa. Ngathĩti ĩno ĩgakiuga state now moves to less strict travel. Ĩyo nĩ ndeto ĩrĩa ndakũng'eteria page ĩyo ya mbere ĩrĩa gwagĩtuĩka atĩ thirikari rĩu nĩ yugĩte raia arĩa marauma mabũrũri-inĩ ma nanja kuma Italy, South Korea na Iran
Leo no kinya makoragwo makirorwo guthuthurio wega ni self quarantine ira kwa ihinda rĩa thikũ 14 ugathuthurio kwa ihinda rĩa thikũ 14 kana hihi waya gukorwo uhutĩtio ni COVID-19 nĩyo coronavirus. Ndeto ĩyo ĩgagĩke nĩyo tuma na page ya mbere na rĩu nĩyo yathiĩ na mbere na gukorwo igitaurwo no igathi na mbere na gutarĩria atĩ mabũrũri marĩa mahutĩtio makĩria nĩ mũrimũ wa coronavirus kana COVID-19. China ihutĩtio nĩ andũ 79,251 arĩa makuĩte nĩ 2,835. South Korea arĩa mahutĩtio nĩ 2,931 arĩa makuĩte nĩ 17. Japan ihutĩtio nĩ 864 arĩa makuĩte nĩ 4. Na Singapore ihutĩtio nĩ andũ 98 no gũtirĩ ũrĩkĩtie gũkua gũkinyanagia na rĩu. Tũgĩthiĩ na mbere na page ya kana. Eldoret BBI meeting in doubt over fears of violence in Ruto turf. Kũragĩtuĩka mũcemanio wa BBI ũrĩa ũbangĩtwo kana ũratanywo gũkorwo ũgĩkwo mwena wa kũrĩa Eldoret waya gũkorwo ũkĩamba gũthiĩ na mbere wahota kwamba gũkorwo ndũgũthiĩ na mbere kũringana na ngathĩti ĩno. Thutha wa kĩrĩa kũratuĩka kwaya gũkorwo kũgakorwo na wagagu gĩthagathago na warĩ mwarĩ kũragĩtuĩka kwa ihinda rĩrĩ ndũmĩrĩri cia kũheana mũkana nĩ ciambĩrĩirie kũrekererio na rĩu ũndũ ũyũ wagĩkĩonekana atĩ kwaya gũkorwo nĩ gũthiĩ gũikia kara mwaki-inĩ karĩa kaonekanire hĩndĩ ya ngũ ĩrĩa ciambĩrĩirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na 2008 na gũgagĩtuĩka atĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũrarorwo na kinyi mũno. Arĩa marabanga mũcemanio matongorĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Governor wa Elgeyo Marakwet Alex Togos. Rĩu nĩ maugĩte mũcemanio ũcio nĩ tricky kana nĩ indecisive mũno kana makauga ũronanie ta wĩna nganja tondũ kũrĩ na maũndũ maronania atĩ wahota gũkorwo ũkĩrehe thigithigi mwena ũcio. Ndeto makĩria rauga kũringana na commissioner wa Uasin Gishu Abdulrazak Jaldesa arauga timu ya BBI matirĩ maramera ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa Eldoret ona gũtuĩka nĩ marauga nĩ meharĩrĩirie gũkorwo makĩmahe ũgitĩri. Rĩu mũcemanio ũcio wa kũrĩa mwena wa Eldoret kũratuĩka ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩkĩka ica ikuhĩ ona gũtuĩka Abdulrazak commissioner wa mwena wa Uasin Gishu akauga atĩ matirĩ maramenyithio ciĩgiĩ mũcemanio ũcio. Kiumia kĩu kĩrathirire mũtongoria wa ODM Raila Odinga augire mũcemanio wa BBI nĩ gũkorwo mwena wa Eldoret no ndaheanire mũthenya no kuonekanĩte arauga ũhoro wĩgiĩ ica ikuhĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation page ya 5 ĩragĩkiuga atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arauga Kenya is not a reggae nation. Rĩu ũguo nĩguo mũnini wa president mũndũ gwĩtwo Ruto augĩte. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ Ruto augĩte atĩ nĩ eharĩrĩirie gũkorwo Deputy President William Ruto has vowed to stop the reggae wave in ongoing BBI rallies. Arauga atĩ rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kana ngathĩti-inĩ ĩkauga Ruto nĩ eharĩrĩirie kũnina ndaci ĩno ĩratuĩka ĩranĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga yakuga nobody can stop reggae. Akauga nĩ ekũrũgamia reggae ĩyo mĩcemanio-inĩ ya BBI. Mũcemanio mũtongoria wa ODM Raila Odinga akoretwo akiuga atĩ akĩhũthĩra kaũndũ kau nobody can stop reggae rĩu nĩgetha akorwo akĩhũrĩra irebe maũndũ megiĩ BBI. No mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arauga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa gwĩtigĩra Ngai na maũndũ ma kũrehe ũhoro wa reggae nĩ maronania atĩ nĩ maranyũrũria ona mĩcemanio ya BBI. Araragia rĩrĩa ararĩ kanitha-inĩ wa Anglikani kũrĩa Kwisero mwena wa kaunti ya Kakamega. Ndagĩtarĩ Ruto aragĩkiuga rĩu nĩ akũrũgamia reggae ĩyo na arauga Odinga araugĩte thutha wa mũcemanio wa BBI kũrĩa Odinga ningĩ acokeririe ũndũ ũcio mwena wa Meru. Mũndũ gwĩtwa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ nĩwe Wafula Chebukati arauga nĩ araregana na ndeto ĩrĩa ĩratuĩka ĩgĩthuraga maabitha a kũrũgamĩrĩra ithurano. Rĩu kũringana nake
arauga ati mubango wa uria commissioner marithuragwo na uria urarehwo ni BBI riu urakorwo riu ni wa kurehe uteti thiini wa kiama kiu kana kamiti-ini iyo. The Electoral Agency has opposed a proposal by BBI to allow political parties to nominate members of the commission. Chebukati akaregana na wendi wa atongoria giteti aria marathi na mbere kuhurira BBI reve aria marenda ati ciama cia uteti igetikiragio ithure commissioner thiini wa kamiti no ihandite mateti kana independent. Tugithie na ngatheti ino peji ya kanana peji ya gatandatu ya Daily Nation irauga why 11 MPs on secret to be carried trip to Somalia could face espionage charges. Wagituika ati ndeto yate ya mbunge 11 akuma ruguru rwa bururi na ramathiite bururi-ini mutarukangire kibara wa Somalia muthenya wa iyo riu maya gukorwo makirwo ikinya tondu marathiite matari na kumenyekana ni thirikari ira marathiite gwika. Ambunge ya ngatheti ni wega kiandika ngatheti ni akauga ati mucemanio wa weekend irathirire uria urare wa hitho wa ambunge a Kenya guthie kuria bururi mutarukangire kibara wa Somalia riu ni uthiite na mbere na gukorwo ukionania ati wae gukorwo kuri maundu uraririirie kiugitiri wa bururi uyu maria magiriire kana matagire gukorwo makiario ro uguo hoyayo makeria muthenya wa ira kuma bururi-ini ucio. Ambunge aria mararire kiario kia Jomo Kenyatta International Airport JKIA riu maracokire maratariria ati wendi wao aria guthii kwaririria na kiurata na bururi uyu mutarukangire kibara wa Somalia ondo wigie ndugu no gutiri undu atirathiite gwikwo wa hitho. Ambunge cia atandatu maumite mwena wa Mandera na atatu makauma Wajir na eri makauma Garissa. Riu mathire amwe kwa mwe muthenya wa Jumamothi na ndege kinya mucii-ini wa Mogadishu kuria marianĩire irio cia hwainĩ na President Muhammad Farmajo na agenda yao kana mubango wao guthii kuu ndwakorirwo ukihithurio ona atia ona gutuika marauga mathiite na diplomatic passport kana passport ciitikirikite cia kiwira na riu makoretwo manyitirwo geni ta atongoria a thingira wa iregi wa kuu Shumari. Ambunge acio ni hamwe na Kulo Maalim wa Badisa, Ahmed Kolosh wa Wajir, Ibrahim Abdil Walafi, Rashid Kasim wa East, Muhammad Haya wa Lagdela, Omar Maalim wa Madera East, Odomwe na Bashir Abdullahi wa Madela North, Adan Haji wa Madela West, wa Dadaab, Ahmed Bashane wa Talbaj na Aiden Keinan wa Elders. Uhoro makiria gikiuga ambunge ni macemanirie na thirikari na ruhonge rwa uthuthuria wa thiini kana rwa tuiria wa thiini rwa Somalia National Intelligence Agency NISA, but one of the leaders who spoke to Nation denied this. No umwe wa aria mararirie na ngatheti ino ya Nation ni mareganite na ndeto iyo. Ndeto iyo igathii na mbere na kwadadro makiria na riu gugatuika ambunge aya ni magukorwo magigitirio marathiite gugika atia matari etikiri kana matari na kindu gitagwo clearance ya kwariria maundu hihi maria marathiite kwariria. No ambunge aya ni marauga ati ndeto yao ndirari ya hitho ona atia na marathiite na undu mwega wa gatagati ga thirikari kana utongoria wa Kenya kana ambunge acio na ndugu ya kugeria kumatamatia ndugu ya Kenya gukimenyekana ati bururi wa Shumari na bururi wa Kenya ni mabũrũri makoretwo magomeirwo ni maundu megie kinyanja cia maitho matune cia Al-Shabab. Kuragituika riu ndeto ino ithiite na mbere gutwirio na kuragituika no egukorwo gitwirio makiria muthenya maira bunge speaker wa bunge nene yake buruni we Justin Muturi araugire ati ni mabunge acio matia korirwo magetie clearance kana gwitekerio
mbere ya guthie kuu bururi-ini ucio. Yesterday, National Assembly Speaker Justin Muturi confirmed that the MPs did not seek his clearance before traveling to a country that has become hostile, going by the pronouncement of their senior government officials and the threat of Al-Shabaab. Muturi akiuga ati ndarahoetwo rutha rwa kumetĩkĩria mathie ukĩrogota bũrũri ũcio kwa ihinda rĩrĩ ona ithagathago iria ikoretwo ikiumana na tharĩkĩro cia njakara cia maitho macũgũku nĩcio Al-Shabaab. Gatheti na peji ya kanana kauga it's time to legalize medical marijuana. Kuragituika ati kiama kia endi dawa kana kiama gĩa kũrora maũndũ megiĩ dawa. The Pharmaceutical Society of Kenya PSK has designed a plan that would make it easier for patients to access medical marijuana. Kuragituika kiama gĩa kũrũmbũyania na maũndũ megiĩ dawa nĩkĩo PSK nĩkĩbangĩte mũbango ũrĩa kĩrenda kũnengerera thirikari yorĩa arwaru mangĩtĩkĩrio kũhũthagĩra bangi. Ndeto makĩria kauga atĩ kiama gĩkĩ kĩrenda mbunge ĩkorwo ĩkĩhĩtũkia watho wa ũhoro wa supply, ũhoro wa gũtheremia kana ũhoro wa ũhũthĩri wa bangi kũrĩ arwaru arĩa marendekana gũteithĩrĩrio thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na makauga atĩ makoria Kenya ĩtĩkĩre reality atĩ bangi kũrĩ mĩrimũ ĩhonagia kana kũrĩ nĩ ĩteithagia arwaru amwe. Arauga kana kiama gĩkĩ kĩrauga kũgirĩrĩria wendia wa bangi nĩ kũraiga hatĩka-inĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya kana arwaru arĩa mangĩenda gũkorwo makĩhũthĩra bangi thĩinĩ wa gũteithĩrĩria mĩrĩ yao gũkorwo ĩkĩagĩra. Arauga thutha wa gũkorwo nĩ kwarehirwo mũtaratara wa watho nĩguo following the introduction of the Marijuana Control Bill 2018, the PSK interrogated the medicinal benefit of cannabis and the necessary regulation that would accompany non-prohibition of its supply for medicinal use. Kiuga angĩkorwo nĩ gwakũrĩkanire na kũgerera gĩcunjĩ kana mũtaratara wa watho nĩ wa bill ya 2018, rĩu kĩama kĩu kĩrenda ũkorwo gĩkĩrorwo kana gũgĩtĩkĩrwo nĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ bangi ũkorwo ũkĩhũthĩka harĩ arĩa makorwo nĩ marakĩmĩenda. Ndeto makĩria gagĩkiuga atĩ kiama gĩkĩ nĩ kĩrendekithia atĩ gũkorwo gũkĩhũthĩka section 3 subsection 3 of narcotic and psychotropic control. Ĩrenda atĩ icunjĩ icio cia section 3 na subsection 3 cia maũndũ megiĩ ndawa icio kana narcotic, ũndũ ũrĩa ya mwaka wa 1994 ĩrĩa yetĩkĩrĩtie medical practitioners kana marĩgĩtarĩ, dentists ene thondekania magego, ũhoro wa veterinary, athĩnjani, registered pharmacist arĩa mandĩkithĩtio nĩ kĩama gĩkĩ na andũ arĩa marĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩrigita andũ makorwo magĩtĩkĩra ũhũthĩri ũcio wa bangi harĩ arwaru amwe ũkorwo nĩma ndũnakorwo ũkĩgirĩrĩrio. Gatheti ĩno gagĩkiuga disgrace general continues search for justice 38 years on. Kũragĩtuĩka mũndũ ũmwe warĩ mũmbirarũ nĩ athiĩte na mbere na gũgĩkorwo agĩetha kĩhoto gĩake na akorirwo akĩruta wĩra arĩ general hĩndĩ ya kũrĩa gwa KDF rĩrĩa hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo president wa kerĩ mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ akoretwo agĩkinyĩra ihoto ciake. Gatheti ĩno gathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria ũrĩa Kinya atwarirwo ithamĩrio thutha wa kũrutwo kwa military rĩu mĩaka 38 mĩhĩtũku, na rĩu akoretwo akĩenda kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩkĩrorwo, na ona andũ a family yake nĩ marenda Peter Mwagiru Kariuki general in differential acknowledgement of his rank of major general. Agakorwo ona family yake nĩ rateta atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwagiru Peter Mwagiru Kariuki onake family yake nĩ rarĩra akorwo akĩneo kĩhoto gĩake, na nĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo a hounded man nĩ mũndũ ũgwĩtwo General Peter Kariuki na gũgĩtuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩnyitwo na mahĩtia na akĩhũthĩra he was Major General Peter Kariuki was court martialed and found guilty. Atĩ gwatuĩka nĩ ahingĩrio thikũ 147 na kũrĩa Naivasha maximum prison
na mĩaka kũrĩa njera-inĩ ya Kamiti, na ona thutha wa gũkorwo akĩrekererio, borithi ningĩ nĩ macokire makĩnyita ngari yake mĩgwate, makĩmũhũra maita maigana ũna. Andũ ake na arata a bamĩrĩ yake nĩ marauga onao nĩ makorirwo magĩthumbũrwo, onao makanyitwo magacoka rĩu magĩthumbũrwo. Rĩu nĩ makĩenda kĩhoto kĩonekane. Tũgĩthiĩ rĩu ngathĩti-inĩ ya The Standard, page ya mbere ragĩkĩandĩka Scrabble for Kenya. Rĩu nĩ ũrĩa Kenya ĩrakorwo nĩrenda kũgayanwo kũgerera maũndũ marĩa marendekithia mũbango-inĩ wa BBI, maũndũ marĩa marendekithia nĩ iturwa iria igũthondekwo rĩu, gwatuĩka gũkorwo gĩturwa kĩa president kĩrĩho, kĩa deputy president kĩrĩho, gĩturwa kĩa prime minister gĩthondekwo, gĩturwa kĩa deputy prime minister gĩthondekwo, ithondekwo irĩgĩ DP igĩrĩ cia prime minister ithondekwo, minister from among MPs and technolans, minister mathuro kuma kũrĩ ambunge na andũ arĩa athomu, bunge ya Senate nĩ upper house, National Assembly, leader of official opposition, gũgakorwo kinya gũkorwo na atongoria a ciama cia mũng'ethanĩro thĩinĩ wa bunge cia kũrĩkanu, na nĩ kũrendekana gũthondekwo thirikari 14 na ningĩ gũkorwo na kaunti 47 na MCA na rĩu makorwo nĩo marĩ haha thĩ, kana nĩo marankĩtwo haha thĩ. Ngathĩti ĩno nĩyo, na rĩu tũkamĩingĩra kũmĩhutia ĩkiuga timu rĩu nĩ thondeke ya kũrora maũndũ megiĩ coronavirus, gũgĩtigĩrĩra atĩ coronavirus ĩretwo COVID-19 rĩu ndĩnakorwo ĩkĩhutia a Kenya, na rĩu nĩ kamĩtĩ ĩthurĩtwo na gwagĩtuĩka atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ mwanya mwanya, na thirikari ĩgĩkiuga nĩ rĩkĩtie kana nĩ ĩrarora ũrĩa ona andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri mangĩkorwo magĩgĩtangĩkĩrwo. Minister Mũtahi wa Kagwe wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũrakorwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩyo arauga atĩ mũbango ũcio wa kũruta arutwo arĩa marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China wa kũmarehe gũkũ Kenya no ũrarorwo, na agakiuga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩneana mbeca ta ciringi mirioni 1 na ngiri 600 kũgũteithĩrĩria arutwo acio arĩa marĩ bũrũri-inĩ mũtarũkangĩre kĩmũrimũ kana bũrũri mũtarũkangĩre kĩvirus wa China. Hatirĩ ũndũ ta nganja, macio nĩ mamwe ma marĩa mang'etetio ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Maingĩ mamo nĩ marĩa The Standard, na maingĩ mamo nĩ twamarora ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation. No nĩ harĩa mangĩ bado mandĩkĩtwo kana ngũkũhutĩria, na ndeto ĩno no ĩkwarĩrĩirio ambunge gũthiĩ bũrũri-inĩ mũtarũkangĩre wa Shumari, mũtarũkangĩre kĩmbara wa Somalia, kwarĩria maũndũ mataramenyekana wega, kũragĩtuĩka mangĩnyitikana na mahĩtia. Rĩu nĩ ihĩtia rĩũru mũno rĩngĩcũngĩrĩria mohwo kĩoho gĩtarĩ ithabu gĩa treason. Ndeto ĩyo nĩtũkoretwo twakĩmĩrora thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, na rĩu ngathĩti ĩno no yatũtarĩria ũrĩa rĩu Scrabble for Kenya regional interest rĩu kũragĩtuĩka ũrĩa rĩu bũrũri ũgũkorwo ũkĩgayana nĩ ngayano njĩthĩ ya atongoria na kura na ũrĩa mangĩrehera icigo cia gũkura. Kũragĩtuĩka rĩu arĩa maronekana marĩ na nĩ ndegwa igĩrĩ irarũhia kũrĩa Rift Valley nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Senator wa Baringo Gideon Moi, na kuo mwena wa Western nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Wycliffe Oparanya. Gatagatĩ ka bũrũri-inĩ yani Mũmbi wa Igũrũ, Mwangi wa Iria na Peter Kenneth, na kuo Eastern nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, mũndũ ũgwĩtwo Kivutha Kibwana na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua. Na kuo kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti mwena wa Mombatha nĩ kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri Eden Duale kũrĩa North Eastern na Ali Roba. Na kuo kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ Hassan Joho na Amason Jeffa Kingi. Acio nĩ maronekana atĩ mangĩgĩkorwo marĩ na kĩndũ kĩragĩtwo ung'eng'ani kana icoka cia ũrĩa hihi mangĩkorwo marĩ na mangĩrehe kura hĩndĩ ya gĩthurano gĩgũka. Rĩu na kĩo kĩama kĩgiĩ ũramati kana ũrori wa ciĩgiĩ wandĩki wa mohoro MCK rĩu nĩgĩũkĩrĩirwo nĩ editors kana atongoria a wandĩki wa mohoro nyũmba-inĩ cia mohoro, makiuga atĩ kĩama kĩu kĩa MCK nĩ kĩraingĩrĩra nyũmba cia mohoro kana wĩyathi wa wandĩki wa mohoro. Matongoretio nĩ mũnene wao Kenya Editors
kiama Kenya Editors Guild mararekereirie ndumĩrĩri ya kuga atĩ nĩ marenda rĩu mahoyo thĩnjio nĩ kiama kĩu kĩa MCK nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararekereirie ma kũmanyenye na kuga atĩ nĩ maragarara wandĩki wa mohoro. Ndũmĩrĩri kuma ndũmĩrĩri ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ AC ya MCK ĩraugĩte nyũmba cia mohoro ikoretwo ikĩandĩka headline itaratwarana kana headline iracauti kana headline ironania itiraremerera wandĩki mwega wa mohoro. No kũringana na kĩama gĩkĩ kĩa editors kĩrauga atĩ MCK rĩu marenda kuonania evidence kana ũira wa ũrĩa maraugĩte atĩ matiraremerera wandĩki mwega wa mohoro makĩandĩka headline ciao makiuga nĩ iracauti ũrĩa itaratwarana na ng'ano. Makauga atĩrĩrĩ tũhei gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩrĩa mũrauga atĩ nĩ tũragarara watho na mũtige kũingĩrĩra wandĩki wa mohoro. Rĩu ndeto makeria rĩu no thiĩte na mbere na gũkĩandĩkwo atĩ mũndũ gwĩtwo speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka rĩu nĩ arũgamĩtie ũhoro wĩgiĩ Ken Lusaka nĩ arũgamĩtie ũhoro wĩgiĩ gũthuthurio maũndũ marĩa marendekithĩtio nĩ Deputy Speaker Kithure Kindiki ũhoro wĩgiĩ gũtuĩria ũhoro wa county government gũkorwo ĩkĩgayana mahinya kana ũruti wĩra wayo harĩ thirikari ya national government kana akenda kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ county government ya Nairobi gũkorwo igĩcia kana ikĩruta wĩra hamwe na thirikari nene ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrorwo. Kindiki rĩu watwarithirie ũndũ ũcio kana waugire atĩrĩrĩ kamĩtĩ ya devolution na intergovernmental relations na maũndũ megiĩ gatiba na watho rĩu magakorwo makiuga mete mũtongoria kana mũnene wa watho nĩwe Kĩhara Kariũki na governor mũtongoria wa magavana nĩwe chairman Wycliffe Oparanya na mũndũ gwĩtwo minister ũtambũrũkia mahinya Eugene Wamalwa na angĩ makorwo magĩthiĩ kũheana ũtheri makĩria kana ũtheri kamino wĩgiĩ ũrĩa ũndũ ũcio kũruta wĩra wa thirikari nene ũkorwo nĩ iraheanire mahinya na thirikari ya county ĩrĩa ĩkĩranĩirwo kĩrore. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria atĩ rĩu ũgitĩri nĩ ũrĩkĩtie kuongererwo gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na kũndũ mwanya mwanya nĩ ũndũ wa ũgwati wa tharĩkĩra. Ũhoro makĩria kauga atĩ rĩu ũgitĩri nĩ wongereirwo makĩria gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi thutha wa gũkorwo kũrĩ na riboti kana ũhoro atĩ imaramari kana njaka cia maitho matune nĩ irabanga gwĩka tharĩkĩra. Ũhoro ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ũronania maabitha aingĩ a birithi arĩa marĩ na nguo nĩ matwarĩtwo mĩkawa-inĩ mwanya mwanya ũndũ ũmwe na kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport na estate imwe na barabara-inĩ cia highway gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wekwo mateti. Ngathĩti-inĩ kauga atĩ random road check kana ũthuthuria wa na harĩa nĩ ũrona gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ kũrĩ na ũgitĩri muongerere makĩria na gwagĩtuĩka atĩ ona agitĩri nĩ matũmĩtwo gũthiĩ kũrangĩra makanitha. Ũhoro makĩria kauga atĩ riboti kana ũhoro nĩ ũraugĩte atĩ imaramari cia njakara cia maitho matune cia Al-Shabab rĩu nĩ marabanga gwĩka tharĩkĩra nene mũno thĩinĩ wa mĩkawa mĩnene gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na gwagĩtuĩka atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa njakara ici cia maitho macũgũku nĩ gĩtũmĩte imaramari imwe kinya wa bũrũri-inĩ ma Mozambique Kenya gũkorwo igĩka tharĩkĩra. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV na ngagĩkwĩra hau nĩho tũgũkinyia mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga nĩ ũhũthũ kũnyitana na Moses Kanyira TV tondũ nyendaga ngagũtwara kahora kahora ũthiĩ harĩ thimũ yaku nĩgetha ũhotage kũnyitanĩra na niĩ. Wathiĩ harĩ thimũ yaku ũgathiĩ harĩ handũ ha gwĩtwo thimũ yaku kana kompyuta yaku ũthiĩ harĩ handũ hetagwo YouTube na wathiĩ harĩ YouTube rĩu nĩgetha ũnyitanage na ithuĩ ona njĩra yagĩrĩire ũkahutia kanyamũ gaka getagwo search. Wahutia kanyamũ gaka getagwo search ũkandĩka Moses Kanyira TV. Warĩkia kwandĩka Moses Kanyira TV ĩgakũrehera page itũ. Ĩno nĩyo page ya Moses Kanyira TV nĩ ĩrakuonia twĩ live and direct. Rĩtwa rĩrĩ subscribe rĩkoragwo rĩrĩ itune warĩhihinya ũguo rĩcenjagia hanini rĩgatuĩka rangi wa kĩbu ũgakorwo ũgĩkĩmenya rĩu maũndũ ma hi na hi maũndũ mwanya mwanya tabarĩra cia ũini tabarĩra cia ũteti tabarĩra cia wonjoria tabarĩra cia ũrĩmi tabarĩra cia motaro tabarĩra cia ũndũire witũ na rũthiomi rwitũ rwa ũgĩkũyũ ũrĩkorwo ũgĩciamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o kwagĩrĩra. Ũngĩrora wega twĩ live and direct
nĩ hĩndĩ twarekeria magathĩti ũngĩrora nĩ twĩna maũndũ mangĩ mwanya mwanya tabarĩra mwanya mwanya na maũndũ mwanya mwanya marĩa ũngĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩmamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuoguo ũndũ ũrĩa wa bata we ona rĩrĩa ũhurũkĩte rĩrĩa wĩhurũkĩire gwaku mũciĩ kana harĩa ũrĩ no ũthiĩ kwa Moses Kanyira TV wĩrorere video icio nĩ makĩria ma 445 na nĩ video cia gũgũkenia na gũgũcanjamũra. Gũkũ kwa Moses Kanyira tũtikũretaga down na nĩkĩo tugaga Moses Kanyira TV tita gũkũ kumagwo. Gĩa na mũthenya mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira. Ũtindie thayũ na ngakwendera mũthenya mũhoreru.